Ĩtagwo wodi ĩtwo Karura, ĩkoragwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na wodi ĩno ya Karura, mũtongoria wayo etagwo Kamau wa Thuo. Biũ nĩ biũ, nĩ ngarana yakwa, biũ nĩ biũ. Tũrĩ nake thĩinĩ wa studio nĩgetha twarie cia rĩrĩ cia Karura, twarie cia Nairobi, twarie cia kĩrĩma-inĩ, twarie cia Kenya, cia East Africa na cia thĩ ĩno ya Ngai. Ũngĩkorwo na kĩũria nĩ gĩũke. Namba itũ ya SMS studio nĩ 22488, na mũndũ wĩna ya kawaru, nĩ njũĩ Gĩthogoro ndĩ arata aingĩ, no matũme kĩũria kũhĩtũkĩra namba ya kawaru. Ngarana yakwa, biũ nĩ biũ, geithĩka rũcinĩ na o rĩngĩ karibu sana Inoro TV. Thengiũ mũno, Ngarana. Ndakena gũkuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩĩ, nĩ wega. Na nĩ thengiũ mũno nĩ kũnjita ũgeni o rĩngĩ ceceni-inĩ ĩno ya TV ya Inoro. Na njoe mweke ũyũ kũgeithia eroreri othe Kenya handũ marũma, arĩa meroragĩra ceceni ĩno na arĩa makoragwo magĩsupport wĩra wanyu, na Kenya othe kũrĩa marĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri, na ngakena kũnjĩta nĩgetha tũkĩarie maũndũ ma bata matwĩgiĩ ithuĩ ta Kenya hamwe ona ta rũrĩrĩ. Karibu sana. Na mbathe nyambe ngũcokerie ngatho, mheshimiwa, nĩ ũndũ wa barabara ĩno yatuĩkanĩirie Runda kuma Gĩthogoro. Barabara ĩyo nĩ biũ ndĩkũhĩtũkĩra hau na ngona wĩra ũrĩa ũrutĩtwo hau nĩ wĩra mwega. Thengiũ. Na rĩrĩa wokĩte ũka nĩ watigire weranĩra nĩ gũthondekwo. Nĩguo. Rĩu tuge nĩ barabara ya bata mũno ĩyo, tondũ nĩyo ĩkoragwo ĩkĩnyitithania barabara ya bypass na barabara ĩngĩ ĩtagwo Rwaka Road, ĩrĩa ĩthiĩte kũndũ gwĩtagwo Runda, na nĩ bara ĩkoragwo ĩkĩhũthĩrwo mũno mũno nĩ andũ arĩa makoragwo magĩthiĩ kũrĩa mũciĩ mũnene wa UNEP. Koguo tũtigĩthurĩtwo nĩgetha tũkĩrehere ũtungata hakuhĩ na Wanjikũ. Nĩguo. Koguo tũgagĩcokia ngatho nĩ wĩra ũcio gũkĩrutĩka na gũkĩigua andũ nĩ magĩkenete nĩ gũkorwo barabara ĩyo nĩ ĩrakĩhũthĩka na njĩra ĩyo. Tũrĩ hau ha bara ĩyo rĩ, tondũ yũkĩte itũra tũhĩtũkagĩra aingĩ aitũ rĩa Gĩthogoro rĩ, wĩciragia atĩa kana mwĩciragia atĩa mũrĩ ta atongoria a Nairobi ũhoro wĩgiĩ gĩcagi kĩu gĩa Gĩthogoro, mheshimiwa biũ nĩ biũ? Okay. Wa mbere nĩ nyendaga kwamba gũtheria ũhoro wa kũndũ kũu gwĩtagwo Gĩthogoro. Korwo no tũgwĩte rĩtwa rĩrĩa rĩo rĩ, kwagĩrĩirwo gwĩtwo Mũringa. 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 Tondũ ũguo warĩ mũgũnda wa kahũa, wendeirio shareholders. Andũ na ndanakwĩra haha rĩngĩ, kũu wĩigua gũgĩtwo Runda rĩ, tene gwetagwo gwa Cereta. Na to gwetagwo gwa Cereta rĩ, kũrĩ andũ arĩa mathĩnĩkĩte mũno arĩa marutaga wĩra kũu. Rĩu amwe andũ acio rĩ, nĩo mahotire gũcokanĩrĩria mbeca na makĩhota kũgũra kũndũ gwĩtagwo rĩu kũrĩa gũgĩtagwo Gĩthogoro, no gũgĩtagwo Mũringa. Koguo nĩguo ngwĩraga ithuĩ ta aikari a itũra rĩu, ũguo rĩti irĩhagwo Runda nĩguo ithuĩ tũrĩhaga. Kwa ihinda rĩrĩ no tũkorwo na ũhoti wa gwaka manyũmba manene ta marĩa me Runda kana manyũmba ma wonjoria, no nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩa ti slum, no ũkorwo nyũmba ciakĩtwo na njĩra ĩyo kwa ihinda rĩrĩ, no arĩa nĩ andũ makoragwo ona makĩrĩha rĩti gũkũ mũciĩ wa Nairobi, no kũrĩa rĩu ũhoti ũtagĩkinyĩte harĩa hagĩrĩire nĩgetha nyũmba. Ĩĩ, na tũkiuge ona rĩu ningĩ no gũkoragwo na maũndũ ma mĩciĩ, gũgakorwo rĩu mũgũnda ũkĩrĩ na maciĩ rĩu, koguo he maũndũ maingĩ matangĩhota gwĩkwo atĩa, matangĩhota gwĩkwo. No rĩu andũ arĩa marĩ kuo na nĩo makĩte nyũmba icio na magakomborithia. No rĩu nĩ ũrona itũra no rĩrathiĩ rĩgĩkũrĩte, nĩ wonete mabetũrũ nĩ mathiĩte magĩakagwo kũu, ona hena mũkawa mũnene mũno ũroka o kĩanda kĩu, koguo nĩ itũra rĩrathiĩ rĩgĩkũraga na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ona kanitha hakĩtwo nene mũno handũ hau. Ũcio ona nĩguo kanitha witũ wĩtagwo kanitha wa Beulah, ũciarĩtwo nĩ kanitha tũthomaga wĩtagwo PCA Evergreen. Ĩyo yarĩ njĩra ĩmwe ona rĩtwa rĩu tũkĩhe kanitha ũcio twarĩhete, tondũ harĩa maandĩko gũtirakiuga Beulah nĩ kũndũ gũtarĩ na hope, andũ matarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Rĩrĩa kanitha ũcio wokire kũu, itũra rĩu nĩ rĩagĩire na kĩrĩgĩrĩro. Na kanitha ũcio hau wakĩtwo nĩho kĩingĩrĩro gĩa itũra rĩrĩkũ? O itũra rĩu. Rĩ itũra rĩu. Ah, nice, nice. Ĩĩ, nĩ ndĩwonete. Ah, ndiaga o mũthenya no nginya ndĩhĩtũkĩra bara ĩyo. Na thengiũ mũno. Na nĩ tũkuongerera bumps barabara ĩyo, tondũ mũkĩhĩtũka nĩ mũhĩtũkaga na bunjo nene mũno. Na hau Muongerere ingĩ nĩ tũkuongerera, tondũ rĩu ndũĩ bara nayo no mũhaka ĩkorwo ĩgĩtuga arĩa maikaraga kũu. Bara ndĩgakorwo atĩ ĩthondekeirwo arĩa mekaga atĩa, tondũ ithuĩ no mahĩtũki. Tũgũbatara gũgĩkĩra mwena ũyũ nginya ũrĩa ũngĩ. Haya. Wathurirwo na Jubilee? Ndathurirwo na kĩama kĩa Jubilee. Jubilee ndiguĩte ta yumĩte Azimio, no we ndikuonaga maandamano biũ nĩ biũ kaĩ? Ĩĩ, na ndũkũnyona, tondũ rĩu kĩama gitũ rĩ Gĩtingĩkorwo gĩtongoragio atĩ nĩ mũndũ ũmwe. Na ithuĩ andũ a Jubilee tũtietirwo mũcemanio tukirwo riu turenda tuthiage maandamano. Koguo kiama kia Jubilee gutiri tutiri twetwo ati tukerwo riu ati riu tukorwo tugisupport uhoro wa ki wa maandamano maria marathie na mbere. Na utongoria uria ukoretwo wiho wa Kanini Kega na Sabina Wacegere tutira support maundu mariku, tutira support maundu macio tondu itikitie atiriri mirurungano ri tio kihonia. Tondu na kuma riria mirurungano iyo yanjirie ri ni ati ucenjetie bururi uyu, mutu ni ugwite, ndora ni igwite, koguo mirurungano ndirikorwo igika atia ikire tuma tugure indo raithi. Ithuĩ ta Jubilee ri ambere tutire thirikari-inĩ, twiho nigetha twi thiini wa opposition, no ithuĩ twina nĩ twenda kwĩrũgamia ta kĩama ito twina magũrũ, tutige gukorwo ti twi mwaho uyu kana mwaho mwaho uyu ungi, tukorwo twirũgamĩtie ta kĩ, tukorwo twirũgamĩtie ta kĩama. No ndaigua ta wi Jubilee ya Kanini Kega. Nĩ ngwenda gũtheria hau Kamau, gũtirĩ Jubilee ya Kanini Kega na Jubilee ĩngĩ. Jubilee ũcio ũcio ndakĩrĩ mwandĩki mũnene wa kĩama, ona gũtuĩka rĩu thaa ici enyitĩrĩire mareru, tondũ rĩu nĩ igoti rĩkĩte atĩa, nĩ mũtwarwo nĩ igoti rĩmũigĩte handũ harĩkũ. No tũngĩcoka thutha rĩ, mweri wa ĩrĩ rĩ, mweri 10 rĩ, kamĩtĩ nene ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩbanga mĩtaratara ya kĩama nĩ yacemania na ĩkiuga atĩrĩrĩ, rĩu we mũmbunge wa tene wa Ndaragwa rĩ, ndũkoretwo ũgĩtwara kĩama gĩkĩ wega, ndũkoragwo na gĩtĩo na andũ arĩa athure, rĩu na gũkĩrehwo thitango nyingĩ mũno na gũkĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu we no mũhaka wĩke atĩa, no mũhaka weherere. Rĩu we akoretwo agĩthiĩ igoti nĩgetha igoti rĩmũgitĩre, no tũngũra kũmwĩra atĩ igoti rĩtingĩkũgitĩra mĩaka yothe. Matua marĩa matuĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa nene ya kĩama rĩ, rĩrĩa tũgũthiĩ kũmakindĩra rĩ, nĩ agwĩka atĩa, nĩ akĩeherete, na igoti nĩ rĩakiugire atĩrĩrĩ akiehere, ona gũtuĩka nĩ agĩteng'erete igoti nĩgetha akĩone kana he ũndũ mũnene ũngĩgĩka atĩa. No tondũ magoti marũmagĩrĩra mana kĩhoto rĩ, mahinda make no meke atĩa, magũka meherete. Njuge ta ithuĩ gũkũ Nairobi nĩ tũrakoretwo na thĩna mũingĩ mũno, tondũ harĩ andũ arĩa twagire na kĩhiko, andũ aya metagwo andũ a Azimio, na gĩgĩkorwo nĩ kĩhiko kĩa ngũĩ, kĩhiko kĩa matharau na maũndũ matagĩrĩire, gwakorwo atĩ ona twĩ thĩinĩ wa mbunge ĩyo rĩ, kĩhoto gitũ gĩtirarũmĩrĩrwo, na kamĩtĩ ona iria tũrenda rĩ, tũtiraheo kũndũ kũrĩkũ. Na tũgĩkinya handũ ũrĩa warĩ mũmbunge wa tene wa Ndaragwa rĩ, akĩtwandĩkĩra marũa gũtwĩra rĩu ithuĩ tũhana andũ a UDA kana andũ a Kenya Kwanza, na agĩtũruta thĩinĩ wa kamĩtĩ cia mbunge na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire itekĩte atĩa. Na nĩ makaga mũno kũmuona mĩrũrũngano-inĩ akĩrũĩrĩra kĩhoto, na we mwene thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa ĩrarĩ yake ndararũmĩrĩra ndararũmĩrĩra kĩhoto, tondũ marutirwo nginya assembly, kamĩtĩ cia assembly. Tũtiakĩrutirwo kamĩtĩ cia assembly na tũtiakĩrirwo atĩrĩrĩ, thitango yaku biũ nĩ biũ rĩ, thitango yaku Wanjirũ wa Kariũki rĩ, thitango yaku Robert Mbatia nĩ ĩno na ĩno. No gũkĩra okĩrire mũthenya ũmwe thitango ĩno gwakiumĩte na akĩandĩka kĩ marũa, na akĩandĩka marũa mũgĩcomorwo kamĩtĩ-inĩ cia kaunti ya Nairobi. Tũkĩrutwo rĩu kamĩtĩ-inĩ cia kaunti ya mbunge ya Nairobi tondũ wa kũrĩanĩra na UDA. Ona tondũ ona tũkũrĩanĩra tũrĩanagĩra nao, nĩ gũkorwo hena mũndũ weciria atĩ no tũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ acio, no twacoka na thutha ithuĩ tũtirĩ ona twanyitanĩra na andũ arĩkũ, no nĩ kũũria ciũria, nĩ kũũria twamũragia ndwĩtanaga mĩcemanio, nĩ watwĩra tũthiĩ mĩrũrũngano, ndũratwĩra gĩtũmi, na tũgakiuga kĩama gitũ gĩtigĩkorwo atĩ nĩ kĩama gĩa kũigio terwo. No mũhaka andũ magekaga atĩa, magacira. Ndũngĩkorwo baba wa ngũĩ na kũhũraga ciana ona ũtagũciũria haha twĩke atĩa, harĩa hangĩ twĩke atĩa. Nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, ona makiumĩra makĩrũĩrĩra marĩa mangĩ rĩ, nyũmba ĩrĩa maimĩte kana maganjo mao rĩ, maikarĩte atĩa. Nĩ gũkorwo tũtingĩaria ũhoro atĩ wa wathani mwega bũrũri-inĩ, na kũrĩa we kĩama kĩrĩa ũrĩ rĩ, gũtirĩ na wathani mwega bũrũri-inĩ. Na tuge kĩama werũ ona ta ũcio mũthuri ta ũcio rĩ, nĩ ithuĩ tũmwandĩkĩte wĩra, tondũ we nĩ mwandĩko wa kĩama, na nĩ ithuĩ tũmũrĩhaga tondũ nĩ tũgĩtinagio mbeca nĩgetha eke atĩa. Na tondũ nĩ tũtuĩte itua atĩ rĩu we kũrĩa agĩrĩire mũno na maũndũ marĩa akoragwo agĩtwarithia mũno rĩ, mũno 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 ti maitũ, mũno mũno nĩ ma ODM. Koguo ona tukimuruta kiama-inĩ gĩkĩ kũrĩa agĩrĩirwo gũthiĩ nĩ kũu, tondũ mĩtaratara na muonere wake na mĩkĩre yake ya maũndũ ĩronania kũu nĩkuo agĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ. Ĩwe biũ nĩ biũ warutirwo kamĩtĩ ĩrĩkũ? Warĩ wa kamĩtĩ ĩrĩkũ? Ndarĩ wa kamĩtĩ ya planning, ndarĩ wa kamĩtĩ ya environment, na chairman mũnini, na kamĩtĩ ya labor, na kamĩtĩ ya PIC, Public Investment Committee. Hey, kamũkona kamĩtĩ nyingĩ atĩa? Kamĩtĩ inya. Yes. Na ĩmwe warĩ vice chair ĩno ya environment. Yes. Rĩu na kũrĩ rĩu aruna acio angĩ akwa atatũ, he madam wĩtagwo Wanjirũ wa Kariũki, nĩ MCA, na he ũngĩ wĩtagwo Robert Batia, onake nĩ arutirwo. No horo ũyũ wothe wokire tondũ ithuĩ nĩ twaregire kũhinyĩrĩrio, tondũ gũtigĩkorwo ithuĩ atĩ nĩ kũihũrĩrĩria tũihũragĩrĩria namba thĩinĩ wa mbunge ĩyo. Nĩ ithuĩ tũtũmĩte andũ acio a ODM matuĩke majority thĩinĩ wa mbunge ĩrĩkũ. No gwakinya atĩ nĩ ũgai wa ũtongoria na itĩrĩ, tũgakorwo tũtironwo handũ hau. Na mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo agĩtũtetera na kwandĩka marũa rĩ, enyitanĩirie atĩa? Enyitanĩirie. Rĩu ithuĩ twakuire gũkorwo nĩ tuoria. Yes. Yes. Rĩu korwo nĩwe ũngĩekire atĩa? Ũngĩakiririe ũguo ũhinyĩrĩrio? Ithe to mũhaka ũkĩyarie. Rĩu tũkiuge gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene rĩu angĩgĩka, tondũ rĩu nake Ngai nĩ mũnene, tondũ nake ithe ndakĩhagũrirwo. Na tũgĩeterere rĩu na Ngai nĩ agũteithie, tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai kĩama kĩa Jubilee. Na ndakwĩra gũtirĩ mĩahũ ĩrĩ. Kĩama nĩ kĩmwe. Gĩtirĩ na mĩahũ. Gĩtirĩ na mĩahũ ĩrĩ. Aya, no mwarora rĩ, mũrĩ kĩama kĩa Jubilee, mũrĩ ta atongoria rĩ, maica me igũrũ kana maica me sawa? Ngarama yo tũrĩ hana. Maica matirĩ sawa Kamau. Maica matirĩ sawa. Andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene. Haya, kĩhonia kĩ angĩkorwo inyuĩ arĩa mwĩhokeirwo gũtetera mwananchi mwĩ mwena wa thirikari? Nĩ theriti ndakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ kĩama kĩa opposition. Ithuĩ kĩama gitũ kĩa Jubilee tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa opposition, tũtirĩ thirikari-inĩ. Nĩguo njugire atĩrĩ, to mũhaka tũkorwo twĩ Azimio nĩgetha atĩ Kamau tũkorwo atĩ twĩ ũregani. Ithuĩ twĩna magũrũ maitũ na nĩtũrahota kwĩrũgamia, na nĩkĩo tũraiga atĩ tũtirĩ mwena tũreka atĩa, tũtirĩ mwena tũrenderera. Ithuĩ actually rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ kĩama gĩa gatatũ kĩrĩa kĩnene mũno bũrũri ũyũ, na ngwĩciria nĩ ithuĩ andũ arĩa matarĩ arĩu, tondũ tũtirĩ thirikari-inĩ na tũtirĩ mwena ũyũ ũngĩ ũrĩa marenda gũthiĩ kĩ. Ithuĩ twĩ haha gatagatĩ-inĩ. Ithuĩ ona nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũtongoria mĩario ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhanĩka bũrũri ũrĩkũ, bũrũri ũyũ. No aruna aitũ matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gitũ rĩ, o makoretwo makĩheana ndeto itarĩ nginyanĩru atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũrorete gwa Kenya Kwanza. Ithuĩ kũu tikuo tũrorete, twĩkuo nĩgetha tũkũrĩre thirikari maitho. Na harĩa meka wega tũkamera. Na ta rĩu nĩ tũraiga atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire na njĩra nene mũno nĩ tondũ wa ũtũũro nĩ ũthiĩte igũrũ mũno. Ona Kamau nawe tũikaraga bũrũri ũyũ, ũtũũro ũkĩritũha ũraritũhĩra andũ, no no mũhaka twethe kĩhonia, tondũ gũtirĩ nduka ya kũgũra indo ya mũndũ wa UDA, mũndũ wa Kenya Kwanza, mũndũ wa Jubilee kana mũndũ wa ODM kana Azimio. Tũgũraga kĩndũ gĩkĩ nduka ĩmwe, tũkenderio bei ĩmwe ithuothe. Nĩguo. Rĩu koguo Kamau ona ũndũ ũcio ũngĩ no mũhaka atĩrĩ, niĩ ona ndakorwo ũguo ndona niĩ nawe ona tũtiarĩ mwena ũcio nĩguo ndĩrenda gũtanya, tondũ nawe kũringana na ũrĩa nyonaga ũgĩtwarithia maũndũ ndigwĩciria warĩ mwena ũrĩkũ. No rĩrĩ, no rĩrĩ, na tũkamenya ũkorwo neutral Kamau, no rĩrĩ Kamau witũ, tondũ thirikari ĩyo nĩyo ĩho rĩ, nĩ tũteithie thirikari ĩyo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tondũ Akenya arĩa aingĩ rĩ maigire mwena ũcio nĩguo marenda. Nĩ itua rĩa mũingĩ na no nginya rĩgĩtĩo. Gũteithia thirikari nĩ kuga atĩa Ngarana? Gũteithia thirikari mĩtaratara, for example, rĩu ũhoro tũraragĩrĩria ũhoro wa finance bill rĩ, ũhoro wa magoti kuongererwo kana kwaga kuongererwo rĩ, gũkorwo ho nĩ atĩ maũndũ marĩa mega thirikari ĩrenda kũrehe rĩ, macio no mũhaka tũmekete tũmahĩmbĩrie. Maũndũ marĩa matarĩ mega no mũhaka tũmekete tũmakũmithie, no mũhaka tũrore nĩ njĩra ĩrĩkũ tũrakũmithia maũndũ macio. Kwa mũhiano, mũng'ethanĩro nĩ ũkoragwo ũkĩruta wĩra mwega kũng'ethanĩra na thirikari, no njĩra ĩyo marahũthĩra ya mũrũrũngano rĩ, ndigwĩciria nĩ njĩra ĩngĩrehe kĩhonia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ ĩratigĩrĩra nginya sectors iria iheaga bũrũri ũyũ mbeca, sector ya tourism na wonjoria, andũ magetigĩra gũcera gũkũ bũrũri-inĩ kana kũigithia mbeca ciao bũrũri ũrĩkũ. Hau rĩu nĩ kĩhonia tũretha kana nĩ gũthũkire tũrathũkire? No he mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ, wa mbere ambunge nĩ ta magũrirwo, koguo mũkenya ndangĩhoka mũmbunge wake amũteithie, na kĩrĩa thirikari ĩno ĩiguaga kana kĩrĩa kĩiguagwo nĩ thirikari nĩ maandamano. Nyambe njuge hau rĩu Kamau, na thirikari ĩiguaga ruga ya maandamano. Ndũngĩkorwo ũgĩtĩkia atĩ mũmbunge nĩ mũgũre. Tondũ wa rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kamau, thirikari ĩyo ĩkĩrĩ na mbunge aiganu a kũhĩtũkia kĩrĩa gĩothe mangĩenda thĩinĩ wa mbunge ĩyo. Koguo ti wega ona gũgĩthũkĩria atongoria o arĩa ithuĩ tũkoragwo tũgĩthura tũkiuge nĩ agũre. No hau magĩtuĩkire cukari ũrĩa wĩ thogora. Nĩ maikĩrio mũhuko. Rĩu Kamau rĩ, hau ndikwenda gwĩtĩkĩrania nawe tondũ wa mũhiano thirikari ũyũ ũraiga rĩ, no mũhaka ona mbunge acio marute wĩra na thirikari ĩrĩkũ, tondũ CDF yumaga kũ? Ithe CDF ndiumaga kũu nekagerwo mbunge yothe. Nĩ ũkwenda gũthiĩ gwethera andũ aku maũndũ, ũgũthiĩ kũmethera, githĩ ũgũthiĩ kũmethera thirikari-inĩ ĩrĩkũ? Thirikari-inĩ ĩyo. Na ningĩ thirikari ĩno ndagũra Kamau atĩrĩrĩ, Akenya arĩa aingĩ nĩo maigire atĩrĩrĩ, tũrenda thirikari ĩno. Koguo no mũhaka tũtĩe ũrĩa mũingĩ waigire. Ũguo mũingĩ ũkirĩrĩria. Gũtirĩ ũndũ tondũ nĩo maugire rĩu makirĩrĩria. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka, ithuĩ no tũtanyire maũndũ nĩ magwĩka atĩa, nĩ makwagĩrĩra. Okay, makirĩrĩrie makĩenjwo. Ndĩrenda tũthiĩ kwaku Karura nĩgetha tũkĩigue maũndũ marĩa ũgĩkĩte kuo. Mheshimiwa biũ nĩ biũ. Nĩguo. Na tũgĩthiaga kuo rĩ, no nyende kũmenya mawoni maku megiĩ mũbango tũronire tũkĩmuramura ngathĩti ira na Njoroge wa Gĩthĩnji wa kũhe ciana Nairobi irio, ũretwo Dishi na County, ũretwo nĩ Governor Johnson Sakaja. Ndiũĩ, reke tuge mawoni maku na kana mũbango nĩ mũkinyu nginya Karura. Tuge gũkũ Nairobi rĩ, kũrĩ ona andũ mathĩnĩkĩte na njĩra nene mũno. Ona gũkĩra andũ arĩa me gĩcagi. Me gĩcagi. Tondũ rĩu gũkũ ona wĩikaro harĩa wĩikaraga no nĩ kũrĩha ũkoragwo ũkĩrĩhĩra kana nĩ gũkombora nyũmba. Rĩu koguo gũkũ Nairobi mbeca nĩ ikoragwo ikĩhũthĩka na njĩra nene mũno. No tuĩria ũrĩa wekirwo nĩ kaunti ya Nairobi nĩ wonanirie atĩrĩrĩ, kũrĩ ciana nyingĩ itahotaga gũthiĩ thukuru kana magathiĩ kĩrathi makarĩkia nĩ tondũ wa ng'aragu kana matirĩ na kĩndũ kĩnda ciao. Na nĩguo gavana atwĩhoire ta mbunge ya Nairobi tũhote kũmũhĩtũkĩria kĩgĩna nĩgetha ahote gwaka mariko thukuru ciothe thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Na akiuga kwanjia tondũ gũkũ Nairobi twĩ sub county 17, constituency 17, uga nĩ akwanjia na sub county 10. Agĩkorwo rĩu nĩ ta kũrĩa gwitũ Westlands, kũndũ gũgwĩtwo Dagoretti, Roysambu na Tamathare, tukanyitana gũgathondekwo riko rĩmwe. Riko rĩu rĩgakorwo rĩkĩrugwo irio nĩgetha ikahota gũtwarwo mathukuru. Ona njĩra ĩrĩa ĩngĩ ĩho nĩ ya ku encourage ciana ithiĩ thukuru, tondũ kwĩ mũndũ ũgũthiĩ thukuru tondũ nĩ kũrarĩo, he mwana ũgũthiĩ thukuru tondũ nĩ kũrarĩo, na hau ararĩra rĩ toho agũgĩka atĩa, noho agũgĩthomera. Na njĩra ĩyo ĩngĩ nĩ kũhe ciana hinya, tondũ kũrĩ ciana itarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, no rĩrĩa marĩ thĩ matiagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Koguo ithuĩ ta MCAs a Nairobi, na mũno mũno niĩ mwahũre ngoragwo ngĩtongoria wa Jubilee, tondũ niĩ mũhũri wa mũcarica wa Jubilee thĩinĩ wa kaunti ĩyo, nĩ tũra support itua rĩu rĩa governor, na nĩ tũmwĩkĩrĩirio mbeca cia kũigana nĩgetha ahote gũkinyanĩria mũbango ũcio wake. Kũrĩ andũ makoretwo makĩhũrana na ũndũ ũcio makaiga atĩrĩ, no county government itibatiĩ gũkorwo ikĩheana irio mathukuru, tondũ ũcio ũguo tiguo ũmwe wĩra wa county government. No nĩ ngenagia icokio rĩrĩa governor Arthur Sakaja acokirie akiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũhe ciana irio ti ũhoro wa function ya county, nĩ ũhoro wa ũtongoria. Nĩ ũmũndũ ũrĩa mũndũ enaguo. Nĩ mũbango sustainable? Nĩ tondũ rĩu nĩ wa ihinda. Nĩ mũbango, ti mũbango ũgathiĩ na thirikari ĩno, nĩ mũbango ũgũkoragwo ũrĩkoragwo ũrĩ oho, tondũ kũrabatarĩka tu gũkorwo mbeca nĩ irekĩrwo thĩinĩ wa kĩ wa kaunti ĩyo. Tikuĩ rĩngĩ arĩa rĩngĩ marĩgĩũka no magĩcirie ũndũ ũngĩ ona ningĩ mwegega makĩria na make wĩke. Aya, irio ciumaga mũgũnda na Nairobi gũtikĩrĩmagwo, iriumaga kũ? Wa mbere Nairobi nĩ kũrĩmagwo Kamau, tondũ we ndikiuge nĩ Nairobi ĩrĩkũ kana nĩ ĩno ya taũni. Nairobi nĩ kũrĩmagwo. Ũngĩthiĩ Ruai kwĩna ũrĩmi mũnene mũno ũrekĩka. Ona thĩinĩ wa county part of functions ya county nĩ ũrĩmi. Ona ithuĩ nĩ tũrĩ department cia ũrĩmi. Urban farming. Ũngĩthiĩ Ruai rĩ, na gũkũ Dagoretti rĩ, nĩ ũgũkora gũkĩrĩmwo. Ũngĩthiĩ Gĩbĩra rĩ, nĩ ũgũkora gũkĩrĩmwo, no mararĩma rĩu na njĩra iria cigĩũkĩte. Nĩ nyonaga marĩmaga mekĩraga tĩri ngũnia, nyeni ikahandwo tĩri. Yes, iria cigĩũkĩte cia rĩu. Irio itirĩ ikiumaga kaunti iria ci hakuhĩ na ithuĩ. Itirĩ na kaunti ta ya Kajiado, Murang'a na kũndũ gũgwĩtwo Kiambu. Toguo tũgũkorwo tũkĩgũra irio nĩgetha ciĩke atĩa, cigĩthiĩ thĩinĩ wa mariko. Nĩ ciana cia gĩkĩro kĩrĩkũ igũkorwo ikĩheo irio? Nĩ ciana ciothe nginya colleges kana secondary kana nĩ? Nĩ ciana cia kuma kĩrathi kĩa mũthingi nginya kĩrathi gĩa kanana. Na rĩu mũciari nĩ arĩbataraga nake agakĩrĩha ciringi cigana? Ciringi 5 o mũthenya. Ĩĩ, o mũthenya. Na twana tũu nĩ tũgũcoka twĩkĩrwo tũmacini. Rĩu tũmacini tũu nĩtuo twĩna mbeca. Rĩu mbeca ciaku ciathira, rĩu we no mũhaka wongerere nĩgetha ũrĩe. Aya. Nĩ mũbango wĩcirĩtio wega. Rĩu gagekĩrwo mbeca hau ciathiraga, gagathiĩ kwĩ mũciari gakaiga rĩu no mũhaka ningĩ rĩu mbeca cigĩkĩrwo nĩgetha ongerera ciringi 5. Nĩ irio irĩkũ icio cia ciringi 5? Gũtirĩ irio cia ciringi 5 Kamau, no rĩu kĩng'ori kĩu rĩ kĩrutĩtwo nĩ ciana 1000 rĩ, mbeca icio nĩ igũteithia kũgũra kĩ, kũgũra ngũ na rĩngĩ ona marĩhi marĩa mangĩ, tondũ ithuĩ twĩna mbeca cia kĩ, twĩna mbeca cia kũgũra irio icio na kũrĩha arĩa angĩ. Haya, good. Nderwo no kũ make sure mũciari nĩ anyita itemi, ũgakorwo atĩ we no gũteithio ũrateithio, ũkorwo nĩ wanyita itemi ũndũ-inĩ ũrĩkũ, ũndũ-inĩ ũcio. Haya, MCA ũgwĩtwo Sue Mũrĩithi wa Kĩũ Ward aranjĩra ngũgeithia mũno, nĩ wa kũrĩa Kiambu, aranjĩra nĩ arakena nĩ ũrĩa ũratarĩria maũndũ. Ndageithĩka mũruna. Na nĩ kwagĩire thayũ kĩrĩa kaunti yanyu rĩu? Nĩ kwagĩire thayũ. MCA ndũ tene a Nairobi matũra haro. Ona rĩu ciĩkuo no kũrĩa ũtangĩkorwo ũgĩciona. Na nĩ igũkorwo nĩ igĩũka na njĩra nene, no iroka nĩgetha tũtetere Wanjikũ. Tondũ rĩu no ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ atĩ gavana ũrĩa wĩho rĩ nĩ ahotete kũnyita andũ na njĩra ĩrĩa njega. Nĩ gavana muoneki na nĩ gavana ũthikagĩrĩria, tondũ nĩ gavana ũtwĩtĩkĩrĩtio na ona gũkorwo na gĩcunjĩ kĩa mbeca irathiĩ wodi. Nĩ gavana ũtwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo nĩ tũraheana basarĩ thĩinĩ wa matũra atakũingĩrĩra. Na rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa Wanjikũ akoragwo atũthurĩire twĩke. Ngũĩ ĩkoragwo ĩho rĩrĩa gavana etua atĩ nĩwe maũndũ mothe, nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe kĩrĩkĩrĩro. No gũkũ nĩ kũrĩ waragania ũroneka ũrathiĩ na mbere. Ũguo mwena Ward Development Fund Nairobi, Na Kamau ta wendete ngũĩ tondũ waiga gũtirĩga mbara mũndũ waku. Acha nĩ ũrĩa twakĩonaga Nairobi. Makanjũra matitũire, makanjũra kuma mwaka wa 2013 mekire atĩa? Nĩ meherire. Rĩu gũkoragwo na mbunge ũngĩingatwo na mbunge ĩ mawatho. Koguo nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa we ta mũmbunge wa kaunti wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩikara na gũtwarithia mĩkĩre yaku ya maũndũ. Rĩu we wĩna kĩgĩna kĩigana atĩa hihi, na wĩna mĩbango ĩrĩkũ gwaku Karura? Rĩu tuge rĩu mwaka ũyũ wa gĩthirikari nĩ tũgũkorwo tũkĩheo ciringi mirioni 23, icio nĩ 23 million. Mwaka ũrĩa ũngĩ ũrarĩkĩrire nĩ tũrahetwo mirioni 17, na mirioni icio 17 tũcihũthĩrĩte gũthondeka rũgiri. Ũngĩgera bara ĩno ya Gakana thoko ĩno ya City Park rĩ, nĩ twanjĩtie waki wa rũgiri rwa thoko ĩyo nĩgetha kũgitĩra thoko ĩyo kumana na andũ arĩa mangĩenda kũ grab thoko ĩyo, kana arĩa mangĩenda gwĩka ciĩko itagĩrĩire. Na rĩu nacio cia mwaka ũyũ wa 2023-24 tũtanyĩte gwaka social hall kũndũ gwĩtagwo Gĩthogoro harĩa Hacibũ. Na tũgakenera shareholders a kũrĩa Mũringa, matongoretio nĩ mũthuri wĩtagwo Dominic Kariuki Ngero na mũndũ gwĩtwo Kĩnuthia, nĩ matũhete handũ tũngĩaka social hall thĩinĩ wa itũra rĩu, tondũ itũra rĩu ritũ rĩtirĩ social hall, handũ anake mangĩcemania kana atumia meke maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩka. Nĩguo. Hihi mĩbango ĩngĩ ũngĩkorwo nayo ya Karura nĩgetha tũhũmũke ngarana? Mũbango ũrĩa ũngĩ tũgũkorwo mũno tũgĩkĩrĩra kũrĩa Karura Kamau nĩ gwaka thukuru cia kothi cia moko. Nĩ tũrĩkĩtie gwĩka ũtuĩria tũkona twĩna anake aingĩ mũno matathire makĩria ma kĩrathi gĩa kanana, na nĩ aingĩ mũno na nĩ tũramabatara. Tũnyitanĩire na andũ metagwo Hope International, na nĩ tũretha mũgũnda o kũu. Kaunti nĩ gũkorwo ĩkĩheana imwe cia mbeca icio nĩgetha twake thukuru, nĩgetha tũthomithie ciana citũ ũhoro wa ũthondeki wa thitima, ũhoro wa maĩ, ũhoro wa mahiga na macio mangĩ. Atĩ mũndũ ũtathire beyond class 8. Tondũ andũ acio makĩrĩ aingĩ, na rĩu mũndũ ũcio ũndũ ũrĩa nĩ agĩbataraga gũkĩrĩa nĩ no arakĩgimara, no arakĩneneha, na tũtirenda andũ acio magĩtuĩke imaramari. Koguo njĩra ĩrĩa njega nĩ mũndũ ũcio aingĩre hau atuĩke wa kũgĩa na kothi yake ya moko, kana maũndũ marĩa angĩhota gwĩkĩrana na moko nĩgetha ona makĩnyita itemi ũkũria-inĩ wa itũra na bũrũri. Ũguo wĩna data ĩyo rĩu, nĩ ũramenya anake nĩ igana, airĩtu nĩ igana itũra rĩothe. Thĩinĩ wa matũra maitũ ma gĩcagi gĩtagwo kĩa Huruma, kũrĩa Gĩthogoro, kũndũ gwĩtagwo Good Hope, Matopeni, Karura ĩyothe, na nĩ tũranyitanĩra rĩu na resident Kwa mũhiano a Runda Association ya Runda, nĩ andũ makoragwo magĩtũteithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na twĩ thukuru mũnene mũno wa ũrutani wetagwo KTTC, rĩu wĩtagwo School of TVET. Onao nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao mũno nĩgetha makorwo makĩtũhe ũtaaramu ũcio na ũgĩ ũcio. Nĩguo. Ndaiguaga gweta thoko nĩ ĩrĩkũ? Nĩ thoko nĩ ĩno ya ĩno ya City Park. Oh, ĩyo ĩ gwaku? Ĩyo ĩ Karura. Nĩ ĩrĩga gwakwo? Ĩ, nĩ ĩrĩga gwakwo. Nĩ andũ a Karura mendagĩria kũu kana? Ĩ, tuge nĩ andũ a Karura. Na nĩ andũ a Karura matukũ mothe nĩo makoragwo makĩenderia kũu, Kamau. Wĩna riboti tofauti na ũguo? Acha, no kũria. Ĩ, nĩ andũ a Karura, ona gũtuĩka tũkĩrĩ ona mathĩna kũrĩa, na nĩ tũheanĩte mũkana ithuĩ ona ithuĩ nĩ tũkũrũrũngana ta ahũri biacara a thoko ĩyo, tondũ kũrĩ mĩkora, reke ndĩmĩte mĩkora, kũrĩ mĩkora yanyitanire ĩkĩanjia thoko ĩngĩ mũgarũ na ĩno itũ, na rĩu o makoragwo makĩendia indo cia nĩ arĩmi magoka makendia indo, makanyenderia indo niĩ ndĩrendia, magacoka magakwenderia we. Koguo rĩu we Kamau wĩ ta mũgũri ndũngĩũka kũgũra indo kũrĩa City Park, ũgũthiĩ kũgũra he ũcio ũrakwenderia, ũrĩa endagĩria andũ arĩkũ. Na andũ acio nĩ manyitanĩte na andũ a kaunti ya Nairobi, na nĩ tũgeretie mũno kũhũrana na thoko ĩyo, no gũkarema. Hena mahĩtia marĩkũ? Hena mahĩtia, Kamau, tondũ wa ithe gũtirĩ rũhonge rwĩtagwo Competition Authority of Kenya. Kamau, ndũngĩkorwo wĩ wholesaler, ithe ndwendagia matunda rĩngĩ na njĩra nene mũno. Niĩ wa itunda rĩmwe rĩ, ũkanyenderia, na wa matunda 100 rĩ, ũkamwenderia, na ũramwenderia thogora ũmwe. Niĩ ndagũra matunda 100 kũrĩ we, ngũthiĩ kwenderia ũ na ngũmwenderia atĩa? Ĩyo nĩyo haro ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo rĩu. Koguo we iganĩra ũke ũnyenderie niĩ, njoke nyenderie ũcio ũngĩ. Ĩhĩ, tũkĩrĩ kĩrĩa maũndũ akĩrĩ liberalized. Ndũgĩthiĩ Wakulima kana ũgĩthiĩ Mũthurwa kana ũgĩthiĩ Kangundo, tondũ thoko ĩrĩa itũ nĩ retail, ti wholesale market. Oh. Nwanyita, Kamau? Ũguo ti arĩmi tũrahũra. We mũrĩmi rĩma ũka ũnyenderie niĩ, na niĩ nyenderie mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũrĩa irio icio arĩ wa mũico. No ndĩ mũrĩmi ngĩkĩona customer harĩa mũhĩndĩ rĩ, nĩ reke ndĩmwenderie niĩ. No ndagĩkwĩra atĩrĩ, ĩyo nĩ unfair trading practices, Kamau, na rĩu maũndũ macio nĩmo marehaga ngũĩ. Wetĩkĩra kũnyita itemi atĩ nĩ niĩ wenderie, na niĩ ũreke nyenderie acio angĩ. Aya, nĩ mũrĩ thoko ĩngĩ kana no ĩyo tu? Ĩyo noyo thoko ĩrĩa tũkoragwo nayo. No nĩ tũratanya harĩa UN Avenue nĩ tũkwanjia thoko ĩngĩ, mũno mũno ya gũfocus na expatriate. Ĩĩ, wĩra nĩ ũkĩrutĩte. Mũracokerio mĩcara nde he mbara mwarũa mũno ĩratongoregio nĩ MCA Karanja wa Mariamu wa kũrĩa Naivasha, atĩ mũtirarĩ na mĩcara mĩega, no rĩu anga mwĩ sawa? Mĩcara MCAs. Mĩcara no mĩega, Kamau. Ndikwenda kwaria ndeto ĩyo mũno tondũ nĩ tũmaga Wanjikũ ambũrũrũke na njĩra nene mũno. Aigua mĩcara. Aigua ũhoro wa mĩcara. Tuge no mĩega, to gũkĩrĩ o maũndũ mangĩ andũ magĩkaga tiga ũteti. Nĩguo. Nĩguo. Good, thank you mũno. Ngwĩciria tũkwamba gũikĩria nĩgetha ndeherwo mũtambo wa 22488 hote kuona ciũria iria ciĩho na ũrĩa mũingĩ ũroria igũrũ rĩgiĩ itũra rĩa Karura rĩrĩa rĩrĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. MCA wao Mheshimiwa Kamau wa Thuo biũ nĩ biũ nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio. Na by the way, mweci itanariganĩrwo rĩ, nĩ mũkwendwo mũmenye ũrĩa mũgĩka mũtherie taũni ĩno, kwanja rũĩ rũrũ rwa Nairobi harĩa Gĩkomba rĩ. Ah, kaya atakĩrĩ na gĩconoko kĩũru mũno mwe MCA za Nairobi, kwĩna gĩko kĩũru. Njuge rũĩ rwa Nairobi rĩ, mĩeri ta 6 mĩthiru rĩ, thirikari nene yabomire kĩndũ gĩtagwo Nairobi River Basin. Commission. Tondũ rĩu rũu rwĩtagwo Nairobi River rũkoragwo rũhana basin, nĩ marũĩ maingĩ mũno mageka atĩa? Magaitĩrĩra rũĩ-inĩ rũmwe, nĩkĩo rũgĩtagwo basin. Na commission ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩtheria rũĩ no na nĩ weka wega nĩ kũgweta hau. No njuge marũĩ maya mangĩgakinya Nairobi rĩ, he kũrĩa makoragwo maimĩte. Kwa mũhiano, he njũĩ ciumĩte na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Dagoretti, na he njũĩ ingĩ ciumĩte na gũkũ gwitũ, gwitũ Karura na kũu Rwaka rũgongo rũu. Mũbango ũrĩa wĩho nĩ rĩu ta ithuĩ andũ a Karura tũka make sure atĩ rũĩ rwitũ rwa Karura, rũĩ rwitũ rwa Rwaka, rũĩ rwitũ rwa Gĩtathuru nĩ twatheria, nĩgetha rũgĩũka mwena ũyũ ũngĩ rũgakorwo rwĩkĩte atĩa? Rũgĩtheria. Na kaunti nĩ ĩna mũbango wa gũkorwo ĩkĩhanda mĩtĩ ĩtagwo bamboo, nĩgetha ĩhote gũcunga gĩko kĩrĩkũ? Gĩko kĩu. No na kũhana ũguo, Kamau rĩ, ithuĩ to ithuĩ tũragĩthũkia marũĩ maya. Kũringana na mũikarĩre ũrĩa twĩkaga atĩa. Ĩĩ, tũraikara. Koguo na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũcenjia mĩtugo itũ, ona tũkiugaga kaunti nĩ yagĩrĩirwo gwĩka ũndũ ũyũ kana ũrĩa ũngĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũcenjia ũrĩa tũraikarania na maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Thengiũ mũno, biũ nĩ biũ. Twambe tũikĩrie, tũracokereria. Good, thank you muno. Rucinĩ rwega ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV studio, twĩna MCA biũ nĩ biũ wa gũthurwo kũndũ gwĩtagwo Karura gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Biũ nĩ biũ. Nĩ ũcio. Wetire ũguo nĩkĩ? Kana nĩ gwĩtwo biũ nĩ biũ? Ithuĩ na andũ akĩona ndĩkĩrĩ biũ. Ĩĩ. Biũ nĩ biũ. Ĩĩ. Na nĩ rĩtwa rĩakwa, Kamau, na ndiũ regaga nĩ rĩtwa rĩakwa nĩkĩ. Nĩ he rĩtwa rĩngĩ wendaga kũhe i baba witũ? Aca. Ngarana yakwa. Aca. Koguo nĩ rĩtwa rĩakwa na nĩ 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 biũ, nĩ ngenaga. biũ. Nĩ ngenaga. Nĩguo ĩ, na nĩ wageririe ũgũthurwo na Jubilee hĩndĩ ĩyo rĩ, na nĩguo mũingĩ wahetwo ũhoro rĩ, wageririe. Yarĩ nditi. Ĩĩ, yarĩ nditi, na rĩu ngagĩkenera Mwathani, tondũ nĩ Ngai mũno na andũ arĩa ekĩrire wendi. Ĩ tondũ ona ũhũrani wakĩrĩ mũnene mũno, no Ngai nĩ ekĩrire kĩo. No nĩkĩo rĩu ona ũngiugire ũhoro wa kĩama gitũ kĩa Jubilee, Kamau rĩ, na njuge kĩama gitũ gĩtikuĩte, na kĩama gitũ hatirĩ handũ kĩrathiĩ. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tũkĩeheragia thangari na nyeki nĩgetha kĩama gĩkĩ atĩa. Na nĩ ngũgweteire, ndakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ gũtirĩ mwaho tũranyitanĩra naguo, tondũ ithuĩ no tũhote kwĩrũgamia na tũhote gwĩtindia. Tũkiuge arĩa mahetwo kĩama kĩu nĩ mũnene makorwo magĩkĩrũgamĩrĩra rĩ, kũrĩ o maũndũ matekire, na kĩama rĩngĩ gĩkĩhana tarĩ kĩa mũndũ ũmwe. Na rĩu ũcio na noguo no ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩregana nakuo, na kĩama kĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩhe andũ anini na andũ ohĩgĩrĩru nĩgetha mahote gũgĩtwarithia na mbere, tondũ arĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Kang'ethe, nĩ rĩu matumbĩ maitũ tũtingĩmekĩra handũ hamwe, tondũ rĩu ona mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ no gũgĩthũke, na tũtiraiga gũgĩthũke, no to ici nĩ siasa rĩ, gwathũka rĩ, mũrango witũ wa Jubilee ũgũtũra tũhingũrĩire andũ aitũ na rũrĩrĩ rwitũ, atĩ nĩ handũ mangĩũka meke atĩa? Mehocie. Na kũgĩkorwo gũkiura rĩ, kana gũkorwo kwĩna riũa rĩnene rĩ, nĩrĩo rĩgũkorwo rĩ iburi rĩa kũhumbĩra andũ akĩ na Mount Kenya. Koguo tũtingĩtĩkĩra ona kũmomora kĩama gitũ. Ningĩ kĩama gitũ nĩ kĩraiga atĩrĩ, thĩinĩ wa constitution ya kĩama kĩu, atĩ kĩama gĩkĩ rĩ, gĩtingĩingĩra kĩama kĩngĩ, no kĩama kĩngĩ kĩyunire kĩingĩre thĩinĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Kĩa Tondũ Jubilee. andũ nĩ mariganagĩrwo atĩrĩ, Jubilee nĩ ciama makĩria ma 16 cia ciaungania igĩthondeka kĩ. Koguo rĩu ithuĩ ta Jubilee tũtingĩbunjwo. Koguo rĩu arĩa makwĩraga atĩ ithuĩ tũrenda kwendia kĩama rĩ, matikorwo mathomete gatiba ya kĩ? Ya kĩama Jubilee. wega. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico, Kamau rĩ, kĩama gũtirĩ mũndũ ũtunyĩtwo kĩama, na kĩama ti kĩa mũndũ. Ndaiga ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Kuma rĩrĩa twahĩtũkirie gatiba ya 2010 na tũkĩhũthũkia watho wa ciama, ciama nĩ ciatigire gũtuĩka cia mũndũ kĩũmbe, tondũ ciama ici nĩ ikoragwo ikĩheo mbeca cia mũingĩ. Rĩu we no ũkorirwo ũgĩkuruhanio na kĩama, no kĩama ti gĩaku. Nĩ wega Akenya mataũkwo atĩa? Mataũkwo ũguo. Mataũkwo. Tondũ Nĩ nĩ ũguo. kĩama kĩrũgamagĩrwo na mbeca iria mũingĩ ũrengagwo cia igoti. Good. Ndika mũrutithanagia wĩra atĩa na atongoria arĩa angĩ gũkũ Nairobi? Nĩ kũrĩ women rep, nĩ kũrĩ senator, nĩ kũrĩ mũmbunge ta kwanyu Westlands. Mũtwaranaga atĩa na acio angĩ? No Biũ no nĩ biũ. Njarie mũno ũhoro ta wa mũndũ gwĩtwo mũmbunge wa kaunti nĩ wĩtagwo Muthoni wa Pasaris. Na niĩ hakwa nĩ araruta wĩra, tondũ nĩ arutĩte wĩra akahutia ngoro yakwa na akahutia ngoro ya aikari a Karura. Atĩa? Na njĩra ya gũkorwo atĩ nĩ ethete mbeca kuma gwĩ thirikari na kuma honge-inĩ itarĩ cia gĩthirikari, na nĩ ithuĩ tũgũkorwo na mũciĩ ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa Kenya, safe house, na ĩrakwo kũndũ gwĩtagwo Munji wa Huruma, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Runda. Safe house ĩyo nĩ kuga atĩ rĩngĩ kũrĩ ona mathĩna kũrĩ ona andũ makoretwo makĩgerera mathĩna, rĩngĩ makũhahamwo kĩmwĩrĩ na maũndũ marĩa mangĩ, na wĩna cira ũrathiĩ na mbere, hau nĩ handũ rĩu andũ marĩrehagwo na makahota gũtungatĩrwo nginya macoke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo Muthoni wa Pasaris, ĩyo nĩ project nene mũno akoretwo agĩka kũrĩa, na kaunti onayo nĩ twahotire kũmũhe mũgũnda, nĩ ithuĩ twamũheire mũgũnda ũcio, nake agĩetha mbeca, na no tũkũmuongerera mbeca ingĩ nĩgetha atuĩke wa kũrĩkia mwako ũcio. Ũguo maũndũ maya ma gender based violence marĩ kuo Nairobi? Ĩ, marĩ kuo Nairobi, no rĩu nĩ rĩu maũndũ maya matikimemerekagio, mũndũ gwĩtwo Kamau, na rĩu rĩ maũndũ maya mathiĩte makahutia atumia na makahutia arume muno. Nĩ mutumia rĩngĩ angĩhutio kana ahũrwo rĩ, andũ nĩ mamenyaga, no mũndũrũme ndekaga atĩa, ndamenyaga tondũ gĩkoragwo gĩkĩrĩ kĩrĩ gĩconoko. Koguo nĩ maũndũ akoretwo akĩhĩmbĩria na twakorwo twamũramũra maũndũ macio mheshimiwa biũ nĩ biũ ngathĩti-inĩ twakora harĩ arũme 10 erĩ nĩ marumagio na no ũkorwo ũguo. No tondũ rĩu na ithuĩ rĩu rĩu mũndũrũme angĩkĩhũrwo rĩ, na rĩu ndikĩũĩ kana tũkiuge nĩ gũkĩhũrwo rĩ kana nĩ kwĩhũra rĩ, ndũngĩthiĩ ũkĩraga andũ arĩa angĩ atĩ mũtumia waku nĩ agwĩka atĩa, nĩ akũhũra, no ũkĩrigwo ta nawe wakĩhikirio nĩ mũndũrũme kana gũthiĩte atĩa. Mũndũ agĩrwo ake ahũre, mũndũrũme ahũrwo ahũre, mũndũ ona mũndũrũme ndabatiĩ gũkorwo akĩhũrwo, ona mũtumia ndabatiĩ gũkorwo akĩhũrwo, tondũ andũ aya nĩ andũ agima. Andũ maremanwo makohorana, ĩni mũndũ agathiĩ njĩra ciake. Na tondũ haro cia mĩciĩ itirĩkĩaga rĩ, to mũhaka ikorwo nĩ haro cia ngundi na mateke, ona no mũkiranĩre mũthenya ũmwe kana ĩrĩ, andũ magacoka meke atĩa. No arũme Kamau nĩ ahũre, na nĩ ũkwenda warĩrie arũme tondũ mahũragwo na makemena, na rĩu magakorwo nĩ mekĩte atĩa, no nĩ ahutie na njĩra no tũgũkorwo tũkĩmateithia thĩinĩ wa center ĩyo, tondũ rĩu no ũke ũkaheo ũtari na tutikuga atĩ Kamau wa Kang'ethe ararĩ gũkũ na nĩ arahũrĩtwo, nĩ gũkorwo na confidentiality gũkorwo atĩ ĩ muji wa huruma, ĩ muji wa huruma. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩhingũra ica ikuhĩ, na nĩ ngagwĩta tondũ rĩu nĩ nyonaga nawe nĩ wendete kũrũgamĩrĩra maũndũ ma athuri na atumia hamwe, nĩgetha ũkĩone wĩra ũrĩa ũrakĩrutĩka kũrĩa. Nĩguo nĩguo, tondũ nĩ wega ũteithĩrĩria andũ arĩa rĩrĩ ihiko ciao cina ngahĩha, handũ ha magerane ngero rĩ, mũndũ akona handũ angĩamba kwĩhitha kaira mũciĩ kũhorerete, kaira mũciĩ kũhorerete. Na ningĩ ona gũgĩkĩrema Kamau rĩ, nĩ ti atĩ wagĩciarĩtwo kĩhiko kĩu, no mũgĩtigane, no ũthame, no ona kwĩragwo itũra rĩmwe rĩngĩ gĩa ngũĩ rĩ, to ũgĩthame na itũra rĩngĩ, nĩ bata ti ũtũro. Haya, nĩ tũrore ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ ũhana atĩa gwanyu Karura? Tũkiuge ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa gwitũ Karura, nĩ tũgũkorwo tũkĩongerera thibitarĩ, tũgũkorwo tũgĩta Wangari Maathai maternity kũrĩa muji wa Huruma, na tuge nĩ tũkoretwo mũno tũgĩteithio nĩ facilities itarĩ cia gĩthirikari ta andũ metagwo Gertrudes kũheana ũtungata. Na harĩa Muthaiga kũrĩa kwa Gofu he thibitarĩ ĩkoragwo ĩ haha ĩtagwo Karura Health Center. Thibitarĩ ĩyo yanjĩtio mwaka wa 1968, na nĩ thibitarĩ njega ĩ, nĩ thibitarĩ njega, ona nĩ ĩthondekeirwo kuo, na rĩu kuona tũkĩrĩ ona mũbango wa gũkĩmenenehia nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ũtungata nĩ ũrakinyĩra andũ na njĩra nene. Njuge ona tũkiuga hau kũrĩ andũ angĩ makoragwo magĩtwo CHV, Community Health Workers, nao nĩ makoretwo magĩtũteithia mũno itemi-inĩ rĩa mũno mũno ũhoro wa ũrigiti, na mũno mũno gũbuatĩrĩra andũ arĩa marwarĩte mĩrimũ ĩno ya kũgwatanio, na gũtigĩrĩra atĩ nĩ maramabuatĩrĩra, nĩ mararĩa irio ciao na njĩra ĩrĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ marakĩnyua ndawa ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tuge rĩu gĩkundi kĩu ona to Karura tu, Nairobi yothe nĩ gĩkoretwo gĩgĩteithia na njĩra nene, na thirikari ĩno itũ ya kaunti ya Nairobi andũ acio nĩ tũmarĩhaga, nĩguo tũmarĩhaga ciringi 3,500, nĩo manyitĩ nĩ ta o mũnyiginyigi, tondũ kamũiria ũthiĩte thibitarĩ kana ona mũtumia angĩhĩrwo mũciĩ rĩ, nĩ makoragwo me mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra nĩ mathaitĩra mũtumia ũcio kamũiria athiĩte thibitarĩ nene nene. Ndaigua ũguo ũhoro wa kũnena nenehia Karura Health Center atĩa? Rĩu thaa ici nĩ level 3 ĩ, rĩu koguo tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra other facilities rĩ, nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ gĩkĩro kĩngĩ ona ĩkorwo nĩ kĩa level 4, nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtangĩkĩra andũ to a Karura, ona andũ a Mathare nĩ makoragwo magĩteithĩka na njĩra nene mũno, tondũ ĩyo noyo thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ mũno na wa mũhaka nake nĩ ĩkĩragĩrio, tũgakĩmũkĩrĩria na njĩra ĩyo. Nĩ thibitarĩ ĩyo by the way nĩ ngenagia, ndĩmĩendete mũno. Nĩguo nĩ thibitarĩ na ndũngĩaga ndawa thibitarĩ ĩyo. Na nĩ tũrarũire mũno tondũ barabara ya Kiambu kwĩna mĩbango ya kũnenehia barabara ĩyo, na rĩu ĩngĩranenehirio kũringana na ũrĩa mũbango ũrarĩ, thibitarĩ nĩ ĩngĩrekire atĩa, nĩ ĩngĩrahutio, no rĩu nĩ tũrakeina marakiuga barabara nĩ ĩgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa DCI. DCI nĩ gwaku? DCI ti gwakwa, DCI nĩ Roysambu. Oh, kũu nĩ Roysambu. Barabara nene ya Kiambu nĩyo mũhaka wa Westlands na Roysambu. Mũtitũ ũyũ wa Karura nĩ ũmũteithagia? Na njĩra nene mũno. Mũtitũ ũcio nĩ ũteithagia na njĩra nene mũno tondũ kũrĩa rĩ, watho ũrĩa wahĩtũkĩtio 2009 na ũgĩcoka ũgĩcenjio 2016 ugĩte atĩ mĩtitũ yagĩrĩirwo kũrorwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa KFS na communities iria ikoragwo igĩikara hakuhĩ na mũtitũ ũcio. Koguo mwaka wa 2010 aikaria kũrĩa gĩcagi kĩa Huruma, aikaria kũrĩa Runda, Muthaiga, Peponi, Roslyn, twanyitanire na tũgĩthondeka gabathi getagwo Friends of Karura. Rĩu bathi ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrora maũndũ ma mũingĩ ũcio, tondũ kũrĩ andũ aitũ aingĩ mũno mandĩkĩtwo mawĩra kũu, gũtiagaga andũ makĩria ma andũ 50 o mũthenya mathiaga kũruta wĩra kũu. Koguo itũra rĩu rĩa Huruma rĩ, rĩtiagaga o mweri kũingĩria makĩria ma mirioni 3 ciumĩte thĩinĩ wa mũtitũ wa Karura. Koguo rĩu ithuĩ nĩ tuonaga kĩrĩa nĩ gĩthima gitũ, na no twĩke ũrĩa wothe tũngĩhota kũgitĩra mũtitũ ũrĩkũ ũcio, na tondũ nĩ tũkĩrĩ na history ya hakuhĩ mũno rĩrĩa mũtitũ ũcio wahahamagwo nĩ thirikari ya Koigi ũteragwo ya Kano. Ona ithuĩ twarĩ mũhari-inĩ wa mbere Kamau, na no ngwĩre rĩrĩa Wangari wa Maathai okire mwaka wa 1998, ndĩna mĩaka 12, ona ndeyumĩririe kuona Wangari wa Maathai nĩ ũrĩkũ na nũ ũyũ woka gwĩka atĩa gũtũokoa, tondũ ithuĩ nĩ tuoĩ atĩrĩ mũtitũ ũcio ũngĩtuĩka wa kũninwo na wĩiywo rĩ, andũ acio magacoka moke matũingate harĩa gĩcagi-inĩ gitũ. Koguo as much as nĩ twateithagia Wangari, ona ithuĩ nĩ twekaga atĩa, nĩ twakoragwo tũgĩteithia. Na kũrĩ ona andũ marakiuga mũtitũ ũcio ũgĩcenjio rĩtwa ũgĩtwo wa Wangari wa Maathai. Ĩyo no debate ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ĩta njĩra ĩmwe ya gũteithia mũtumia ũcio, tondũ nĩ arutire wĩra mũnene mũno gũthaitĩra mũtitũ ũcio na maũndũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri. Na Kamau tũrĩ o hau rĩ, andũ aya marathiĩ mĩrũrũngano rĩ, ũguo tũkũragia ũhoro wa kĩhoto rĩ, nĩ magĩrĩirwo na gũthoma na mũndũ ta Wangari wa Maathai, atĩ angĩkorwo wĩ mũhiũ ũtuĩke mũhiũ nginya kĩ, nginya mũico, gũtigatuĩke getha 8 wĩ mũhiũ ũtukũ wĩ mũhoro. Koguo ũcio nĩguo ũkorwo niĩ ũrĩa ingĩkorwo ngĩra andũ arĩa mararũrũngana na aruna aitũ a mwena ũrĩa ũngĩ, mũndũ ahiũhe kana ahore, ĩni ndũgakorwo wĩ haha wĩ harĩa, ĩni tondũ nĩ ũkũgĩkora rĩngĩ nĩ maroka mwena wa thirikari mũthenya kana ũtukũ, ĩni magacoka magagĩcenjia. Koguo nawe nĩ wonete ũguo? Kũringana na ũrĩa ũroiga, ndĩrakindĩra ũrĩa ũroiga, ti atĩ nĩ ũndũ nyonete, aca. He mũndũ ũrakena mũno agĩtwĩrorera na ũrĩa ũracokia ciũria, etagwo Cam Njoroge Darasi, arĩ kũrĩa Camp John, gũkũ nĩ kũrĩa Kinango Nyandarua, arauga kabisa we are enjoying the show. Mũndũ ũgwĩtwo Kibe wa Karano, Kibe wa Karano thengio mũno, wĩ kũrĩa Mombasa, arauga aragũthikĩrĩria akaigua wĩ mũndũ informed, wĩ mũndũ ũramenya itũra na nĩkĩ ũroiga kana nĩkĩ ũreka. Mũndũ ũgwĩtwo Baba Jau aranjĩra mũcimi wa biũ nĩ biũ, nĩ ndaigua agĩcira wega. Ngũrani ya Karura ka Nyũngũ na ka Mũnyaka nĩ ĩrĩkũ? Karura ka Nyũngũ ti gwaku tiguo? Tuge karura rĩu karura karĩa ka Nyũngũ rĩ na karura ka Mũrĩmo rĩ, nĩ iria ikoragwo ikĩrĩa mũno karura gaka, na nĩkĩo tuongagĩrĩra tũkaiga gũkũ gwitũ nĩ karura ka Muthaiga. No gĩtũmi kĩnene nĩ gũkorwo mũtitũ ũyũ witũ wa Karura rĩ, na waheanirwo nĩ mbarĩ ya Kĩhara wa Gathĩthĩri. Nĩwe maimĩte rũgongo rũu, mũtitũ ũcio waimĩte ona kũu, na nokuo rũĩ rũrĩa rwĩtagwo Karura rũũ rwĩ haha rũkĩte haha DCI rwaimĩte. Rĩu Karura ĩyo yarĩ Karura ĩmwe tondũ kũu guothe gwakĩrĩ mũtitũ. No rĩu karĩa gagĩtuĩka nĩ Karura ka Nyũngũ, tondũ kũrĩa nĩ kũmbagwo nyũngũ. Nyũngũ rĩu cia rĩũmba. Kũrĩ tĩri mwega mũno wa kũmba nyũngũ. Rĩu kau gagĩtwo Karura gakĩ? Ka Nyũngũ. Na rĩu karura karĩa kangĩ nĩ gakĩ? Nĩ ka Mũrĩmo, tondũ gekũ ke Mũrĩmo. Ke Mũrĩmo ũrĩa. Rĩu nako gaitũ rĩ, gatikĩrĩ ka Mũthaiga. Na ithuĩ tũtikĩrĩ arĩa ka Mũrĩmo na ka Nyũngũ rĩ, kũu nĩ Kiambu. Na gũkũ rĩu gwitũ ka Mũthaiga gũtikĩrĩ Nairobi. No ndũrĩ mathĩna tondũ no akĩigua matũra maku nĩ Runda, Mũthaiga, Nyali. Tuge mathĩna marĩ irũngo Kamau witũ. Ĩni mathĩna matikĩrĩ irũngo. We wĩ MCA wa Wados. Ĩĩ, no ndakwĩra mathĩna mekĩ me marũngo. Ĩni o mũndũ he thĩna, o mũndũ thĩna wake wĩna kĩ, wĩna gĩkĩro. No mathĩna rĩngĩ marĩa me kũrĩa timo mena gũkũ. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda gũtwara mbunge yanyu ya Nairobi wa gũteithia andũ a Nairobi ũrĩ ta MCA? Mũno mũno nĩ ũhoro ũrĩa ũkugĩte wa takataka. Tondũ nĩ tugaga ũhoro wa taka tũngĩhota gũtheria taũni ĩno rĩ, ona mĩrimũ ĩmwe no ĩthire. Nĩguo ĩ. Ĩ tondũ takataka nĩ ikoragwo ikirehe igĩtũma ona kũgĩe na mĩrimũ ĩngĩ ĩtangĩtarĩrĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa mathoko, ũtheria wa mathoko. Tondũ kũu nĩkuo irio citũ cia o mũthenya ciĩkaga atĩa? Ciumaga. Na ta kaunti nĩ tũkoragwo tũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno Kamau, ũhoro wĩgiĩ ũrigiti. Rĩu koguo mũtaratara ũrĩa wĩho na thirikari ĩno na tũrasupport thirikari ĩno rĩ, nĩ gũtigĩrĩra nĩ twatheria Nairobi na nĩ twatheria mathoko maitũ, nĩgetha kĩgĩna gitũ kĩrĩa tũkoragwo tũkĩhũthĩra mũno maũndũ thibitarĩ-inĩ rĩ, na mĩrimũ ĩngĩhota kũgirĩrĩrio rĩ, mbeca icio itige kũruta wĩra ũcio, ikorwo ikĩruta wĩra ũngĩ wa ũkũria wa itũra rĩrĩ rĩa Nairobi. Nĩguo. Haya, mũndũ ũranjĩra well informed, composed, articulate, above all Gĩkũyũ gĩake ruga ĩyo ya Gĩkũyũ nĩ biũ etagwo Kĩarie Wanĩga. He handũ augire mũndũ wĩnyitĩrĩire mareru. Mũndũ ndangĩciria no arie Gĩkũyũ MCA wa taũni. Na rĩu enyitĩrĩire mareru na nĩagũtwarwo. Enyitĩrĩire mareru tondũ nĩ kũũru. Nĩguo. Tũtikũmũcogotha makĩria hau ma mũthuri ũcio. Tũgĩkinyia hau. Nixon Mboro wa Ndugere aranjĩra atĩrĩrĩ, harĩa Gĩthogoro rĩ nĩ hakoragwo na jamu mũno. Jamu na ndaigua kiuga atĩ ningĩ nĩ mũkuongerera bumps, na bumps icio nĩcio irehaga jamu. Alafu rĩu Kamau we itakuwa mingi sana hiyo jamu hapo. Nĩguo ndaiga atĩrĩ, nĩ rĩu wewe mũhũthĩri wa barabara ĩyo ũngĩenda ũthiĩ ũhĩtũkĩte nĩ ihenya igana, no ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũikaraga kũu na nĩtũgũbatara kuma mũkĩra ũyũ ũngĩ nginya mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Barabara no mũhaka na ithuĩ ĩkorwo ĩgĩtũteithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ndĩgakorwo tu irateithia andũ arĩa mahĩtũkagĩra kũndũ kũrĩkũ kũu. Koguo rĩu Kamau rĩ, mita cigana, mita 200 gũthiĩ kahora rĩ, itingĩgirĩrĩria kũu kũngĩ ũteng'ere. Rĩu koguo tondũ harĩa ũmenye kĩrĩa nĩ gĩcagi, kwĩna ciana, kwĩna arĩu na andũ arĩa angĩ marakĩra barabara irĩkũ, barabara iria icio Kamau ũkwenda ũke ũteng'erete. Koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra jam ndĩrĩaga. No atĩrĩrĩ, twarie Mũhesh, bumps nyingĩ gĩcagi-inĩ ta kĩu githĩ nginya ona ti ũgwati harĩ mũtwarithia wa ngari security yake, tondũ ũrĩa ũrathiĩ kahora nona mĩkora. Gũtirĩ mĩkora, ũkwatakwo raithi mũno. Gũtirĩ mĩkora tondũ warĩrĩ Kamau, barabara ĩyo wanagera wanahũrwo, kwĩna mataa twĩkĩrĩte. Ndiĩ ndahũrwo, no kahora kau ũrona bumps ũguo kahora, ningĩ ĩyo ĩngĩ ũgũkĩohio na ngari mĩkora. Ndũngĩhũrwo. Ĩĩ, na ndiraigua ũhũrwo, no gĩkahũrwo tũtikĩrĩ ũndũ ũgĩtwĩra. No ndũngĩhũrwo Kamau, ithuĩ tũrĩ andũ mendete thayũ na andũ meethagĩra na andũ mamũrĩkaga mĩici, na twĩna nyumba kumi very strong. Koguo ona nĩ tũĩ mũndũ wĩikaraga kũu, nĩ tũĩ mũndũ mwega na mũũru. Ona ũmũthĩ ũyũ ũngĩiywo nĩ tũgũkwĩra nũ wakũiya. Tondũ na mĩici nĩ tũkĩmĩũĩ. No ndĩkĩiyaga kũu. Ndikwenda gũkũũria kĩũria ndakũrĩtie hĩndĩ ĩngĩ. No ũrie Mr. Kamau. No nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, ngarana biũ nĩ biũ. Mũndũ mũndũ ikaraga na thĩna nĩkĩ handũ ta hau? Nĩ handũ mũndũ angĩkĩendia. Andũ arĩa mena thĩna andũ arĩa mena thĩna ti a kũu Kamau, tondũ rĩu rĩ, tondũ tandĩkire na tũnyũmba twakwa ngĩkomborithĩtie kũu rĩ, rĩu niĩ na acio nũ. Ndauga atĩrĩrĩ, na ndacokire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ tondũ tũtikaire rĩ, rũciũ Ngai witũ twagagĩũka na njĩra nene na twake nyũmba nene. Nĩ kũgũra mwagũri hau kana nĩ kũheo? Nĩ kũgũra twagũrire. Ti kũheo nĩ Shereta? Na twagũrire twĩna thĩna mũingĩ mũno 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 Kamau, na mĩgũnda ĩyo itũ na ndĩmĩte itũ twendagĩrio ta cia ciaimaga cia cigana ithatũ. Kwĩna share ya nuthu ĩno rĩu ĩ bypass, na kwĩna share ya 3/4 ĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa kahũa, na kwĩna share ĩngĩ ya gakuota. Na ti kũheo twaheirwo, na ona arĩa matahotire kũgũra rĩ, nĩo mathire gĩcagi kĩrĩa ngwĩraga gĩtagwo kĩa Mũnji wa Huruma, arĩa metirie mbeca ciao, tondũ kũrĩ andũ metirie mbeca ciao. Koguo ti kũheo twaheirwo Kamau. Na ũndũ ũcio ũngĩ njuge atĩrĩrĩ, ona gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ona andũ aitũ mage mĩgũnda na njĩra nene, ũmwe warĩ minister hĩndĩ ĩyo rĩ, na warĩ na mũgũnda mũnene rĩ, mwena ũcio rĩ, nĩwe waigire andũ aya matikenderio mĩgũnda na matikaheo mĩgũnda. Tondũ maheo mĩgũnda nĩ twaga andũ a gũtũtuagĩra kahũa camba-inĩ citũ. Koguo no wega Kamau tũtherie hau, ona gĩcagi kĩu gitũ gĩgĩkorwo kĩhunyũkĩte ũguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa nyũmba cia mabati rĩ, nĩ ũhoro wa rũciũ ndũ ĩyo. Yes. Ithuĩ ona ndũkĩte Nairobi gũcaria, ona ithuĩ ndũkorwo tũikarie gũkũ nĩgetha twethe. No ndinauga nĩ kĩhunyũku. Ĩhĩ, nĩ hau nĩho kũrorete. Na nĩndagĩ kuona mũkĩre ũrĩa ũragĩũka naguo, tondũ gũtwĩra atĩ twendie atĩ nĩgetha gũthere Kamau. Hunyũ witũ no ũrĩthira, Kamau, to Ngai witũ no ĩgĩkĩte atĩa, no agĩũkĩte. Nĩguo. Na rĩu kũrĩa, Kamau, kwaria marĩ kwĩna goro gũkĩra Runda na njĩra ĩno, tondũ kũu no ũgĩake apartments na high rise, no Runda ndũngĩaka nyũmba ta irĩkũ? Ta icio. Good, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Mbũrũ aranjĩra arendekithia hakwo foot bridge. Hangĩakwo foot bridge rĩ, anga nĩguo wega na handũ ha gwĩkĩra bumps, nĩgetha mũndũ akahota gũkĩra kuma mwena ũrĩa wa gĩcagi gũka mwena ũyũ ũngĩ. Nĩguo. Nĩ rĩciria rĩcirĩtio nĩ andũ akura rĩrĩa marĩnenehia bara rĩ, matirĩgĩkĩra icio, no kwa ihinda rĩrĩ rĩ, tũrute wĩra na bumps. Junior wa Gĩthogoro aranjĩra, "Kamau, geithia my friend mũcimwa biũ, nĩ biũ nĩ atũtwarĩte wega biũ, jeshi ya Karura nĩ ngenu." Ĩyo nĩ njamba ĩhotanĩire mũno na nĩ njamba ĩrutaga wĩra na nĩ tũrutaga wĩra nake na njĩra ya hakuhĩ mũno na nĩ cambiki wanyu woma. Asante sana, Junior wa Gĩthogoro. Kwa ndagĩka 2, mheshimiwa, uga ũhoro angĩkorwo hena ũndũ tũtanakũria, ũndũ ũngĩenda gũtiga wanĩrĩra, wera andũ aku a Karura, wera Gĩkũyũ kĩanyu. Wĩna ndagĩka 2, mheshimiwa. Thank you mũno, Kamau. O rĩngĩ ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩta mũtambo-inĩ ũyũ mũhotani wa Inoro. Karibu sana. Na njuge nĩ thank you mũno nĩ tondũ wa ndereti ĩyo twakorwo twĩ nayo. Tũkiuge nĩ wega tondũ nĩ twagĩcira maũndũ maingĩ. Ũrĩa ingĩkiuga, gũkũ Nairobi no tũgũthiĩ na mbere gũkũrutĩra mũingĩ wa Nairobi wĩra tũtagũthutũkania andũ nĩ a kĩama kĩrĩkũ ka nĩ a kabira ĩrĩkũ, tũtigĩrĩre mũciĩ ũyũ witũ wa Nairobi nĩ warũgama na andũ nĩ makinyĩrwo nĩ ũtungata kũrĩa matũũra-inĩ. Noho njokerie aikari a Karura na arata akwa na family ngatho nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ũrĩa manyitĩrĩire na njĩra nene, ona kũhe itĩna rĩngĩ rĩa kerĩ gũkorwo ndĩ MCA wa Karura. Ũndũ ũcio ũngĩ, njarĩrie rũrĩrĩ rwitũ, nĩ kũroneka ta tũrahuta kũhutatanĩra mũno ta Gĩkũyũ na Gũtirĩ ũngĩra ũrĩa ũngĩ warũmwo. Gũtirĩ ũngĩra ũrĩa ũngĩ warũmwo, no wega mwana agĩkũra nĩ he kahinda gakinyaga akaruta thundo nyingĩ mũno ũthiũ, no mwana agĩka atĩa? Koguo na ithuĩ no gũkũra tũrakũra, tondũ tũtirĩ twekora haha na njĩra ĩyo kũrĩa tũtarĩ na mũtongoria tũngiuga atĩ nĩwe kingpin, ĩ tondũ ũrĩa ũrakĩrĩ ho nĩ arekire atĩa. No tũtanye tũgĩthiĩ gĩthurano gĩũkĩte nĩ tũgũkorwo twacokanĩrĩra, tũkorwo tũgĩcira kĩmwe na tũkorwo twĩna waragania maũndũ-inĩ maitũ. No njuge ona andũ arĩa aitũ mathire mwena ũrĩa wa UDA na Kenya Kwanza, njuge ti kũhĩtia mahĩtĩtie, tondũ ona angĩkorwo matiarĩ mwena ũcio rĩngĩ, thirikari ĩyo no ĩngĩakorirwo ĩho. Koguo no wega onao me kũndũ kũrĩkũ? Me kũndũ. Nĩgetha makahotaga gũtũtuĩrĩria na kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũu, ona ningĩ kũhe andũ ũtungata na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico, Kamau, no ũnjĩtĩkĩrie njuge, nĩ ũhoro wa kĩama gitũ kĩa Jubilee, na kĩrĩa kĩratũma njĩkĩrĩre ũhoro ũcio mũno, tondũ nĩ tũhũrĩtwo na mehemehe nyingĩ mũno atĩ he kũrĩa tũrorete, atĩ nĩ tũgũrĩtwo, he kũrĩa tũthiĩte. Tuge, Kamau, ũguo tiguo kũrĩ, na kĩama gĩkĩ nĩ gĩgũtũra na nĩ gĩgũtũra ona gũkĩra ithuĩ, ĩ tondũ na rĩu ũguo ona acio makiuga atĩ kĩama kĩu nĩ gĩkuũ rĩ, ona mahĩndĩ momũ nĩ macokire muoyo. Koguo Ngai witũ no arĩũka na mahĩndĩ maya momũ ma Jubilee macoke kĩ Muoyo. Na kĩama gitũ nĩ gĩkũgĩa na riri, na arĩa manyitanĩire na arĩa angĩ kũnyarira kĩama gitũ, na nĩ ndĩmagwetire haha, matukũ manyu nĩ matare. Nĩ tũgũkorwo tũkĩheo itua nĩ igoti mande ĩno yũkĩte, na kuma hau nĩ tũgũthiĩ NDC ya kĩama nĩgetha tũkindĩre na twĩkĩre atongoria erũ thĩinĩ wa kĩama kĩu, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩa rũrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩama gĩa Gĩkũyũ. Na ngĩrĩkia njuge Gĩkũyũ gitũ nĩ tũhĩge na tũmenye igego rĩkaga atĩa, rĩthekagia kĩ? Rĩthekagia itimũ. Rĩthekagia itimũ. Asante, thengio mũno, mũcimu wa Fio nĩ Fio kuma Karura Ward gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Tũkinyie hau nĩgetha wagĩthĩnji oke matwenderie ng'ũndũ tita gũkũ kumaguo.